Muthĩ ndĩra tũthiĩ thibitarĩ-inĩ citũ na ũmũthĩ tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩgiaga njĩra ya mathugumo harĩ arũme na harĩ atumia. Thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ ũroka rita rĩake rĩa mbere gũkũ, etagwo ndagĩtarĩ Mũnyoro. Ndagĩtarĩ Mũnyoro nĩ wa kuma na rĩtwa Mũnyoro ũngĩrĩigua mũno ũkamenya nĩ kũrĩa mĩena ya Kĩgumo. Tũgũkorwo tũkĩarĩria maũndũ macio. Ĩkorwo na kĩũria kana woni, tũtũmĩre kĩũria gĩaku. Namba itũ ya SMS nĩ 22488. Thĩna wothe wa njĩra ya mathugumo nĩguo tũkorwo tũkĩarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ĩkorwo na kĩũria tũguo ndakwĩra, 22488 kana Facebook page ya Inooro TV kana yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji. Nyambe ndĩmũnyite ũgeni tondũ nĩ rita rĩake rĩa mbere. Kũhana atĩa, ndagĩtarĩ Mũnyoro? Kwega mũno, Njoroge wa Gĩthĩnji. Ũhoro waku? Niĩ ndĩ mwega mũno. Ndiakiuga nginya kwanyu nĩ Kĩgumo na rĩtwa Mũnyoro. Rĩtwa Mũnyoro ũngĩrĩigua mũno kamenyana na kũu. Kĩu nĩkĩo Kĩhumo. Na nĩ Kĩgumo. Kĩgumo kĩa Murang'a County. Karibu sana. Thank you mũno, Njoroge. Ndĩrekena nĩ kũnyitwo ũgeni gũkũ kwanyu. Wĩ ndagĩtarĩ wa kĩ? Ah, tũkoragwo tũkĩrigita mathĩna mothe ma mwĩrĩ. Ah, clinical medicine, eh? Ĩĩ. Koguo wĩ clinical officer. Officer, clinician, okay. Karibu sana, nĩgetha Thank you. nĩwega, nĩgetha nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩenda kũmenya. Rĩu tondũ nĩ rita rĩaku rĩa mbere rĩ, ũmũthĩ rĩrĩa twarĩrĩria ũhoro wa thĩna wa njĩra ya mathugumo, ũkwenda twanjie ha wakamwĩra, tondũ ciũria ndĩ nacio ta mũko Nĩ nyingĩ. Tũkoragwo tũkĩrora njĩra ĩrĩa ya mathugumo, nĩyo ĩtagwo urinary tract, na tũkoragwo tũkĩrora mathĩna marĩa mokaga njĩra ĩrĩa ya mathugumo. Na tũkeria ũhoro wa njĩra ya mathugumo yambagia kuma harĩa ũguo kwambĩrĩria higo-inĩ citũ. Higo citũ nĩcio irutaga wĩra wa gũthambia gĩko thĩinĩ wa mwĩrĩ, no gũkĩrĩ o njĩra ingĩ mwĩrĩ ũteaga gĩko nacio. Nĩ hakoragwo na ngothi, nĩ harĩ mahũri, nĩ harĩ mara marĩa manene, no njĩra ĩmwe ya gũte gĩko thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ. No tũkorwo tũkĩrora ũmũthĩ mathĩna marĩa maingĩraga njĩra-inĩ ya mathugumo, na tũkorwo tũkĩrora kĩndũ gĩtagwo UTI, nĩcio ciĩtagwo urinary tract infections. Nĩ tũkũhutia kĩndũ gĩtagwo candidiasis, nĩcio yeast infection, na tũgũthiĩ tũrore maũndũ marĩa magwatanagio kĩmwĩrĩ, nĩcio twĩtaga STIs. Tũrĩ hau no tũkũrora mathĩna mangĩ mathumbũraga athuri mũno ma ngaĩ ĩrĩa ĩtagwo prostate. Koguo tũkorwo tũkĩrora maũndũ macio mothe. Very good. Reke tũke ũhoro mũndũ atarĩ na gathĩna ndagĩrĩire kũigua agĩthuguma, kana agĩthiĩ kĩoro ndagĩrĩire kũigua kĩoro kĩnini tuge Njĩra gũthuguma. Yaku ya mathugumo ĩtarĩ na thĩna, ndwagĩrĩirwo gũkorwo kũigua ĩna thĩna othe. Koguo tũkorwo tũkĩrora tũmenye njĩra ĩno ĩrutaga wĩra atĩa, na tũmenye ndariri ciũkaga atĩa, nĩgetha ũkĩmenye na thĩna ũcio, na ũngĩikara na thĩna ũyũ rĩ, nĩ complication irĩkũ ciũkaga baadaye, na ũngĩgeria kwĩgitĩra atĩa. Na ũguo ndoiga, njĩra ĩrĩa ya mathugumo yambagĩrĩria kuma harĩa higo ciaku. Thĩinĩ wa higo, yarĩkia gũcunga gĩko kĩu gĩothe rĩ, gĩko kĩrĩa gĩikũrũkaga na mũberethi wĩtagwo ureter, ũgathiĩ ũgaikũrũka harĩa ũguo thũngĩ-inĩ ya mathugumo, nĩyo ĩtagwo urinary bladder. Na kuma hau nĩ ĩcoka mathugumo marĩa makoima na njĩra ĩtagwo urethra, magathiĩ kuma na nja. Koguo bacteria iria ciumaga na nja ikaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ, na no cithiĩ kuma cingĩre urethra, cithiĩ cingĩre thĩinĩ wa urinary bladder, na cithiĩ kinya cikinye higo-inĩ. Koguo higo ciaku rĩrĩa ciĩgĩa na infection, nĩ ũrĩgĩa na thĩna wĩtagwo pyelonephritis. Wauma hau, thĩna ũcio no ũthiĩ ũingĩre kinya harĩa thũngĩ-inĩ yaku ya mathugumo, ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo cystitis. Kuma hau no ũthiĩ njĩra ĩrĩa ya urethra rĩ, na ũgĩe na kĩ thĩna wĩtagwo urethritis. Na nĩ ũkoraga mathĩna maya nĩ magũmagĩra atumia mũno gũkĩra arũme. Gũkĩra athuri. Number one, kũringana na mwĩrĩ wa mũtumia ũrĩa ũmbĩtwo, ndũhana wa mũndũrũme. Mũtumia urethra yake nĩ ĩkoragwo ĩ nini gũkĩra mũndũrũme, tondũ mũndũrũme hena kĩga kĩrĩa gĩake kĩa ũndũrũme. Koguo mũtumia ũrĩa angĩthiĩ hanini, gĩko kĩrĩa kiumaga njĩra-inĩ ya kĩoro, to bacteria ici tũraria ũhoro wacio nyingĩ ciumaga njĩra-inĩ ya kĩoro. Haya. Bacteria ici thĩinĩ ya digestive system rĩ, nĩ harĩ bacteria ciĩtagwo Njĩra ya kĩoro E. coli. kĩnene, ũraria ũhoro wa Kĩoro kĩrĩa kĩnene. njĩra ya kĩoro kĩnene. He bacteria ciĩtagwo E. coli, Escherichia coli. He bacteria ciumaga hau ciĩtagwo Enterococcus faecalis. Ciumaga njĩra-inĩ ĩrĩa ya kĩoro. Koguo mũtumia ũrĩa angĩthiĩ hanini, akĩthiĩ kwĩhura, ambie kuma na thutha oke na mbere, gĩko kĩu nĩ kĩaingĩra. Koguo mũndũ ũcio nĩagĩa infections. Koguo tũkĩrora kĩrĩa gĩtũmaga infections ciũke rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ bacteria iria ciuma njĩra-inĩ ya kĩoro cigoka njĩra-inĩ ya Na mathugumo. ũraria ũhoro wa njĩra ya kĩoro kĩnene. Kĩoro kĩnene. Tũgũkora harĩ mũtumia nĩ kuhanĩrĩirie mũno. Ndauga kayurethra ka mũtumia nĩ kanini mũno gũkĩra ka mũndũrũme. Ko mũtumia nĩ arĩkorwo hatĩka-inĩ mũno. Mũtumia ũcio nangĩthiĩ tuge ona kĩoro ahutio nĩ gĩko kĩrĩa, nĩ agĩa na infection. Ko kĩndũ kĩa mbere nĩ bacteria iria kuma na igeka atĩa na ikaingĩra thĩinĩ wa njĩra ĩrĩa. Kĩndũ gĩa kerĩ, njĩra ĩrĩa ya mathugumo ĩngĩkorwo nĩ ĩrahinga, ndĩraruta wĩra wega, akorwo rĩngĩ nĩ ngaĩ ĩimbĩte ĩtagwo prostate, ĩhinye mũberethi ũrĩa wa mathugumo, ũrĩkora mathugumo marĩa matikũhota kuma wega. Koguo the more maraikara, the more chances ciaku cia kũgĩa infection Rĩu haha ciĩ nĩ he igũrũ mũno. mũndũrũme. He mũndũrũme. Njĩra ĩrĩa ya mathugumo nayo nĩ ĩgĩaga kĩndũ tũmahiga twĩtaga kidney stones kana renal calculi. So kidney stones nĩ tũmahiga. Mathugumo nĩ makoragwo na acid na minerals. Koguo rĩmwe especially andũ arĩa matanyuaga maĩ, ũngĩkorwo mathugumo marĩa maku nĩ concentrated mũno, nĩ ũkoragwo hatĩka-inĩ ya kũgĩa kidney stones, renal stones. Na tũmahiga tũrĩa tũngĩthiĩ nĩ tũthiaga tũkahinga njĩra ĩrĩa ya mathugumo. Koguo ũgakora mũndũ ũrĩa rĩ, mathugumo matiroima wega, matirabura ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo ũgakora o ũguo maratigara, mũndũ ũcio na chance mũno ya gwĩka atĩa, ya kũgĩa infection. Na tũhiga tũtũ twĩ ruo? Twĩ ruo mũno. Twĩ ruo nda kana mũndũ agĩthuguma? Twĩ ruo mũno. Kaingĩ tũgĩaga kuma harĩa higo-inĩ, no nĩ kũrĩa tũthiaga kwĩ tũngĩ twanyũkaga tũgoka tũkauma mathugumo-inĩ, no no ĩthiĩ ĩnenehe kinya ibindwo ũthiĩ ũthĩnjwo tũrutwo. Na mũno nĩ andũ arĩa mũno matanyuaga maĩ. Maĩ me bata mũno, tondũ ũrĩa ũranyua maĩ nĩ mateithagia higo ciaku gwĩka atĩa, kũruta wĩra. Koguo tũmahiga tũrĩa rĩ, nĩ tũhingaga njĩra ĩrĩa. Kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ. Kĩndũ kĩngĩ, kũrĩ andũ arĩa makoragwo immune system yao ĩ thĩ. Ũgakora mũndũ rĩngĩ na thĩna ta wa cukari kana na mathĩna maybe ta ma cancer, ko mũndũ ũcio kinga yake ya kũhũrana na mathĩna rĩ, tũbacteria tũnini tũrĩingĩra harĩa nĩ twĩmũgia. Ũgakora andũ acio nĩ mareka atĩa, kũrĩ andũ nao managia rĩngĩ ta STIs, STDs, makagĩa na kĩndũ gĩtagwo urethral Mĩrimũ ya stricture. kuonana kĩmwĩrĩ. Kĩmwĩrĩ. Ũgakora urethra nĩ ũndũ wa kwĩ inflammation rĩ, ĩkagĩa na stricture, ũgakora mathugumo matiroima ũrĩa magĩrĩire, koguo themo nyingĩ maraikara mũndũ ũcio ũgakorwo nyingĩ akĩ Rĩu haha nĩ he mũndũrũme kana nĩ he mũtumia? Mũndũrũme nginya mũtumia. Kamũberethi gaka getagwo urethra rĩ, noko kageragĩra nginya mbegũ cia ũciari. Ĩ, harĩ mũndũrũme noko Harĩ karuta nginya mũndũrũme. kĩ. Rĩu rĩ, koguo nĩ hĩndĩ ĩrĩa kathĩna gathũkagia nginya mũndũrũme ndangĩhota nginya gũciara. Rĩu nĩ tũrĩũka rĩu kĩrĩa ũngĩikara na mathĩna maya rĩ, marĩcũngĩrĩra atĩa, tondũ nĩ gũkora andũ aingĩ mũno magĩte ciana na thĩna umire kĩ, umire thĩna ũcio. Haya, nĩ tũke rĩrĩ, wanjĩra thĩna ũcio wanjagia higo-inĩ. Koguo tũrenda twambe tũmenye higo wĩra ũrĩa ĩrutaga. Wanjĩra nĩ gũtheria. Higo rĩ, higo ĩ wĩra mũingĩ mũno. Kĩndũ kĩa mbere, higo nĩyo ĩcungaga gĩko kĩrĩa gĩothe gĩkoragwo thĩinĩ wa mwĩrĩ, ndawa iria tũnyuaga. Higo nĩ icungaga macumbĩ meho twĩtaga electrolytes, sodium, potassium, chloride. He indo ingĩ irutaga ciĩtagwo urea, creatinine. Koguo ũcio nĩguo ũkoragwo wĩ thĩna wa wĩ wĩra wa higo, gũtheria gĩko kĩrĩkũ, gĩko kĩrĩa. Apart from thĩna ũcio rĩ, higo nĩ irutaga wĩra ũngĩ mũno. Higo nĩcio itũmaga pressure yaku yũke ũrĩa kwagĩrĩire. Higo nĩ irutaga enzymes ĩtagwo renin, na nĩ ĩrĩ hormone ĩtagwo angiotensin. Hormone icio nĩcio igeragia kũregulate angĩkorwo mwĩ maĩ nĩ maingĩha mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ, ĩgatũma kwĩ higo ĩka release maĩ. Oh, hĩndĩ ĩrĩa wona rĩngĩ mwĩrĩ ũimbĩte Ĩni magũrũ ũgakora rĩu higo nĩ mena iraimwo nĩ maĩ. kũruta wĩra. Nĩ thĩna wa higo Koguo ũcio. renin ĩrĩa na angiotensin rĩ, nĩ ĩratũma pressure yaku ĩke ũrĩa gwĩkĩte, ũrĩa kwagĩrĩire. Kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ. Higo nĩ ĩteithagia gũthondeka thakame. Nĩ ĩrutaga hormone ĩtagwo erythropoietin, na hormone ĩyo nĩ ĩteithagia gũthondeka mũthemba wa thakame ĩtagwo red blood cells, na nĩ ũkoragwo ũkuĩta hemoglobin. Kũrĩa ũthiaga thibitarĩ ũkerwo thakame yaku ĩ thĩ rĩ, ti thakame atĩ volume ya thakame. Nĩguo mũndũ ũrĩa thibitarĩ ũratuĩka thakame yake ĩkĩ Ĩ, wekwo full hemo ũkerwo full atĩ- hemogram. Ũkerwo atĩrĩrĩ, ũkona ndagĩtarĩ thakame akwĩra yaku ĩ karĩti thĩ. gaka. No rĩu we andũ rĩngĩ meciragia nĩ thakame atĩ Nini. Nĩ nini, atĩ nĩ thakame yothe. Nĩ kĩndũ gĩtagwo hemoglobin. Hemoglobin nĩyo ĩkuaga oxygen. Twahuhia rĩera rĩrĩa rĩingĩra mwĩrĩ wa witũ rĩkuagwo nĩ hemoglobin, rĩgatwarwo kinya kũrĩa rĩreka atĩa, Nĩragĩrĩire. Rĩagĩrĩire. Koguo nĩ ĩrutaga hormone ĩtagwo erythropoietin, ĩteithagia gwĩka atĩa, gũthondeka higo iria. Nĩyo controlaga kinya acid thĩinĩ wa mwĩrĩ. Koguo higo ci wĩra mũingĩ mũno. Ko tũngĩmenyerera higo no twambe tũninanithie ta gĩcunjĩ kĩigana atĩa kĩa mĩrimũ ĩno ya mathĩna ma njĩra? Maingĩ mũno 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 mũno. Na tũrĩũka kũmenya ũngĩikara na mathĩna maya gũthiaga atĩa. Ha, nĩ tũke bladder, tondũ wanjĩra hena ciĩga ithatũ tũrendwo tũrore. Wanjĩra Tumire tũrore kuma higo. Wanjĩra tũrore higo, tũke thũngĩ, coke tũke rĩu Tuma rĩu higo rĩ, tũikũrũka na mĩberethi ĩtagwo ureter. Koguo ĩyo gĩko kĩrĩa kĩuma nĩyo ĩraikũrũkia mathugumo marĩa moke thũngĩ-inĩ ya mathugumo. Hau nĩho marĩigwo kinya rĩrĩa ũrenda gũthiĩ gwĩka atĩa. Yaihũra nĩguo ũrĩigua Yaihũra gũthuguma. Nĩguo, ĩĩ, nĩguo ũrenda. No kũrĩa andũ no mekaga thĩna makahingĩra mathugumo, atĩ niĩ no nine mũthenya mũgima itarĩ ndathiĩ gũthuguma. Ndwagĩrĩirwo ningĩ kũhingĩra mathugumo mũno. Mathugumo nĩ ũkwenda ũgaikaikara, waikaikara ndũganine mathaa merĩ ũtarĩ ũrathiĩ gwĩteithia. To kũrĩ andũ maugaga niĩ ona no ndinde mũthenya mũgima na nĩ Ona ũkinyire ũtekugua kinya wĩ mũkure kana wĩ mũhĩke. Mathugumo maya themo maraikara thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, themo magĩkũrehera thĩna ũngĩ. Koguo o ũrĩa ikara ũgĩthuguma maita maingĩ. Kũrĩa ũiguaga mũndũ ahingĩrĩirie mathugumo nĩ rĩu rĩngĩ tarĩ mũtumia rĩ, nona arũme nĩ mathiaga rĩngĩ mũndũ akahinda akarũgama gathaka. Ĩ, atumia Rĩu rĩu mũtumia makoragwo gwĩka atĩa? No hakorwo nginya na kĩoro. Ĩ, rĩu ũcio nake nĩ gwĩbatara rĩrĩ agĩthiĩ akĩhitha handũ. Ndũgakĩhingĩrĩrie. Kwĩ mũndũ, kwĩ andũ mahingagĩrĩria deliberately. Ũgakora mũndũ mathugumo aikarire namo na ndarakĩenda gũthiĩ Kana gwĩka rĩngĩ anathi kĩoro agakora kĩna gĩko. Ĩ, rĩu akahingĩrĩria. Tuma hau tũgũka urethra. Urethra nĩyo ĩruta mathugumo maya moime na nja. Tũtinarikara haha thũngĩ. Rĩu thũngĩ wĩra wao no ĩmenyagĩrĩrwo kũrĩa atĩa? mathugumo. Ndũkareke maikare hau. Ndũkareke maikare hau. Koguo mathugumo marĩa matua kuma rĩ, mariuma na urethra. Ko bacteria iria ngwĩrire ciraingĩra rĩu na urethra, rĩu ciũkaga ciumĩte na nja, ciumaga na kũrĩa higo-inĩ. Higo-inĩ kũu nĩ gũtheru biũ, cirambia kuma harĩa urethra. Na nja, nĩ tuge na nja. Ciambagia na Gĩko nja. kĩa na Nĩ nja. gũka ciũka ikaingĩra ko cingagĩrĩra through urethra, cigoka igakinya thũngĩ-inĩ, cigathiĩ kinya higo-inĩ. Na rĩu tondũ wanjĩra atĩrĩ, tondũ kĩga kĩa mũndũrũme nĩ kĩnene rĩ, bacteria icio no cikare tu kĩga-inĩ kĩa mũndũrũme rĩge gũthiĩ nginya na kũrĩa ya thũngĩ-inĩ gũkĩra ũrĩa wanjĩra rĩu kĩa mũtumia. Mũtumia Kĩga rĩ, kĩa mũndũ mũtumia ũrĩa kĩhana ũkora atĩrĩ, ona rĩrĩa arĩthiĩ gwĩteithia rĩ, onokorwo nĩ kĩoro kĩu ũguo ũhoro wakĩo rĩ, he haraihu nakĩo, koguo na gĩko kĩrĩa gĩtingĩmũhutia. No mũtumia ũrĩkora rĩthiĩ ikarĩire atĩa? Nĩaikarĩire, rĩngĩ nĩaikarĩire kĩoro Nĩegũikarĩra. kĩu. Rĩrĩ harĩa hena gĩko, gĩko kĩu kĩamũhutia na gwĩka atĩa, nĩ kũgĩa mathĩna macio. Ai, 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 He kĩũria ũririe, ũrĩmenya atĩa? Ona rĩu kwanjia kũmenya atĩa nĩ wagĩa gathĩna? Kĩndũ kĩa mbere, ũngĩa infection ici cia mathugumo rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ gũturwo nĩ mathugumo. Koguo watua gũthiĩ gũthuguma, magagũcina, na nĩ gũcinwo. Ũkaigua ruo. Ũkaigua ruo Kĩndũ ũgĩthiĩ kĩrahĩahĩa. gũthuguma. Kĩndũ kĩragũcina biũ. Nĩ kĩndũ kĩa mbere. Ndariri ya kerĩ rĩ, ũngĩkorwo rĩngĩ ta wĩna cystitis, inflammation ĩrĩa ya bladder rĩ, nĩ ũkoraga nĩ ũrathuguma maita maingĩ mũno, waikaikara ũgathuguma. Rĩu nyingĩ ĩrĩa nĩ too much, waikaikara ndagĩka cigana ũna ũgathiĩ ũgeka atĩa, ũgathuguma. Kwa ndariri yake no akora mũndũ nĩ athugumire maita maingĩ mũno. Kũrĩ mũndũ ũgĩkora nyingĩ na kĩna thĩna wa cukari, ũcio no nĩ magĩthugumaga mũno. No rĩu haha tũrarora ũhoro wa kĩ, wa infections. Kĩndũ gĩa gatatũ, nĩ ũkoraga mũndũ ũcio ena ruo. Ruo no rũke kuma haha nda ya thĩ, no rũthiĩ kinya mũgongo nĩ ũndũ wa infections iria pelvic region yothe, ũgakora nĩ ĩgĩire kĩ, nĩ ĩgĩire na ruo rũcio. Na nĩ ruo ruhana atĩa? Ĩ, nĩ ruo rũtarĩ rwega. He ruo rwa gũthecatheca, he ruo rwa Ĩ, nĩ ruo rũigua ta rwa gũthecwo. Ona kwĩ mũndũ rĩciria nĩ thĩna wa mahĩndĩ, rĩciria nĩ mahĩndĩ makona thĩna. Kana rĩngĩ nĩ nda yake ya irio to ciĩga ici nĩ ikuhanĩrĩirie mũno. Rĩu abdominal pain kuma haha gũthiĩ na kũu thĩ. Kwa no ĩcire rĩngĩ mũndũ ũcio areciria rĩngĩ nĩ irio arĩire njũru no thĩna wĩkĩ? Thĩna wĩ mathugumo-inĩ. Kwa nĩ ũrĩkora nĩ arĩcinwo nĩ mathugumo, nĩ arĩthuguma maita maingĩ na nĩ arĩturwo nĩ nda na mũgongo. Kũrĩ ũrĩkora kinya nĩ aruta mathugumo make mena thakame. Ena condition ĩtagwo hematuria. Atua gũthuguma ũgakora mathugumo marĩa nĩ mareka atĩa? Nĩ maratukana na thakame. Na kũrĩ ũrĩkora marĩ ona gako karoima. Kahana mahira. Mau ti mahira, rĩu mahira tũrĩ ũhoro wa STIs. Gaka nĩ gagĩko kahana kauchafu kahoiti ũguo arĩa mena urethritis. Yage nĩ ũkora hena gĩko kareka atĩa? Gĩko karoima. Na nĩ andũ erĩ tũraria ũhoro wa mũthuri na mũtumia. Mũthuri na mũtumia, no mũthuri no ũgĩkorwo na wega mũno. Ũgakora nĩ magire kĩ? Nĩ magire na ndariri icio. Haya. Rĩu icio nĩ imwe cia ndariri. Haya, twamba twarora causes, nĩ tuoka symptoms. Haya, hĩndĩ ĩrĩa tuoka rĩ, maũndũ maya nĩ mathondekagwo? Nĩ mathondekagwo. Na mathondekagwo atĩa? Maũndũ maya woka rĩ, mathugumo maya nĩ mathimagwo. Ũgagĩthimwo mathugumo. Na kũrĩ mũndũ ũgĩkora rĩngĩ ena thĩna ũgĩikarĩte mũno, rĩngĩ atũrathondekagwo infection ya mathugumo, ũkore thĩna wake rĩngĩ ona wĩ prostate-inĩ. Tondũ rĩu harĩa he thũngĩrĩ ya mathugumo, hau kĩanda nĩho ngaĩ ya prostate nĩyo ĩkoragwo. Koguo no ũkore mũndũ rĩngĩ atũratho, no tũgũthiĩ tũkũmĩhutia ngwĩciria nĩtũgũkinya hau ũguo. Kũrĩ mũndũ ũgĩkora rĩngĩ atũrathondekagwo, no thĩna rĩngĩ wake waumire kĩ? Thĩna wake wĩ ngaĩ-inĩ. Wĩ ngaĩ-inĩ ya Koguo nĩ prostate. ũgũthiĩ ũthimwo mathugumo marĩa, urinalysis, Kĩndũ gĩkĩ mũndũ nĩ ahũrwo kinya mbica. No ĩkorwo mbica ĩtagwo KUB, kidney ureter bladder. Na harĩa arũme nĩ ĩroraga kinya prostate. Koguo bladder ĩrĩa nĩ ĩrorwo kana ĩkĩrĩ na mahiga macio tũkwaragia ũhoro wacio, kana higo ciria nĩ ironeka ciĩna thĩna ũngĩ, ureter ĩno nayo yonekane kana ĩna thĩna, njĩra yothe ya mathugumo ĩrorwo kana ĩna kĩ? Kana ĩna thĩna. Mathugumo marĩa ona nĩ makũragio, nĩ mekagwo kĩndũ gĩtagwo culture and sensitivity. Nĩguo rĩngĩ mũndũ nĩerĩgwo Ĩĩ, culture, ĩĩ. Culture nĩ mathugumo marĩa makoywo, makaigwo, magakũrio, bacteria icio igakũrio. Mũkamenya Kĩrĩa nĩ ĩrĩkũ. kĩonekana rĩ, tũkamenya ĩno nĩ E. coli, nĩ Escherichia coli. Nĩ Enterococcus faecalis, nĩ Klebsiella pneumoniae, nĩ Staphylococcus. Koguo cioywo igacoka igasubjectwo kwĩ ndawa. Rĩu nĩ twĩmenya nĩ ndawa ĩrĩkũ ĩrĩka atĩa? Ĩrĩgũteithia. Njĩra ĩrĩa harĩ o thĩna ũngĩ ũingĩraga, ũgiaga andũ mũno, wĩtagwo yeast infection kana candidiasis. Candidiasis kana yeast, ũcio nĩ thĩna wa fungal, fungal infection, Na fungal ikoragwo thĩinĩ wa ngothi. Ngothi citũ cihũrĩte fungal gũkũ, no itikoragwo na thĩna. Njĩra ĩrĩa itũ ya mathugumo ũrakora kwĩna fungal ciĩ kũu, no nĩ ikinyaga handũ cikagarũrũka. Cikagĩa na kĩndũ gĩtagwo overgrowth. Na kaingĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ andũ arĩa mena thĩna ta wa cukari, tondũ yeast nĩ ciendaga handũ hena cukari mũno. Na irehagwo nĩ kĩndũ, naigua rĩtwa rĩu candidiasis, irehagwo nĩ fungi ĩtagwo Candida albicans. Koguo ũgakora mũndũ ũcio, rĩngĩ mũndũ rĩngĩ wĩna mũrimũ ta wa cukari nĩ akoragwo me hatĩka-inĩ mũno, nĩ akoragwo na thĩna ũrĩkũ. Andũ angĩ nao nĩ andũ gwĩthondekaga mũno. No andũ arĩa mendete kũnyua antibiotic, no gũtirĩ kĩndũ ũrathondeka, ũgakora mũndũ ena homa agathiĩ akagũra antibiotic akameria. Mwĩrĩ ũrĩa witũ nĩ ũrĩ bacteria twĩtaga lactobacillus kana normal flora. He bacteria iteithagia Iria citũraga mwĩrĩ witũ. mwĩrĩ na itirĩ kũndũ igwĩkaga. Icio na itũteithagia mũno, kũrĩ iteithagia gũthĩa irio, na rĩrĩa ciĩ hau nĩ igiragia kinya bacteria iria pathogenic, iria cingĩkũrehera mĩrimũ ciĩke atĩa, itigoke hau. Kwa nĩ ũrĩthiĩ ũkore mũndũ nĩ anyuire antibiotics mũno. So the more ũranyua, yũragaga kinya bacteria icio friendly. So lactobacillus rĩrĩa ciĩ hau rĩ, nĩ irutaga acid ĩtagwo lactic acid. Koguo rĩrĩa ciaku itirĩruta acid ĩrĩkũ? Koguo njĩra ĩrĩa yaku rĩ, fungi ikambia kũingĩra. So ũkagĩa na overgrowth ya candida. Ũgakora mũndũ ũcio nĩagĩa na candidiasis, yeast infection icio. Kĩndũ kĩngĩ no ũkora kũrĩ andũ matakĩroraga ũtheru. Gũkĩrĩ andũ njena ĩno nĩ makĩrĩ ona gĩko. Tondũ fungi ici nacio ũngĩkorwo nyingĩ ndũrarora ũtheru, especially korwo nĩ ũrekĩra nguo hehu. Na nĩ ũru mũno wĩ mũtumia kwanja ona mũndũrũme. Gwĩkĩra nguo cia thĩinĩ itaniarĩte. Nĩ kũ mũndũ akahũra ũtukũ, agakoya rũciũ akaharũkia mwĩrĩ. Ndĩ tene na tweciragia atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraciga atĩ igaikara, ũgathiĩ ũgacianĩka bafu thĩinĩ. Rĩu nĩ ũru. Yendaga kwanĩkwo Ciagĩrĩirwo riũa-inĩ. ikanĩkwo igacinwo nĩ riũa. Fungi iria nĩ ikuaga. Atha icio ũngĩkĩra ciĩna ũhehu, ũhehu ũrĩa nĩ ũteithagĩrĩria fungi iria gũkũra. Koguo ũgũkora mũndũ ũrĩa atũraga agiagwo nĩ yeast infection, candidiasis. Na wagĩa na mathĩna marĩa rĩ, kĩndũ kĩa mbere ũkoraga mũtumia, twarie mũno ũhoro wa atumia ĩ, mũira tũkĩhutia arũme nao. Mũtumia kĩndũ kĩa mbere ũkoraga nĩ araruta discharge, gĩko. Na gĩko kĩrĩa gĩkoragwo kĩhana iria imata. Mahana tarĩ maziwa ma rũgwe. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ methũaga mũno, ciĩga ciao cia thiri. Koguo rĩikaikara ũgakora mũndũ arĩ andũ-inĩ ũguo, agaikia guoko. Araikara agĩthũaga. Agaikara ũguo. Ciĩga-inĩ cia thiri ũgakora nĩ ekire atĩa? Nĩ ethũire. No gwĩthũa arethũa. Na ũrĩa arethũa rĩ, ũgakora rĩngĩ ona nĩ aragĩa tarĩ tũronda kũu ũguo. Tũragĩa ciĩga-inĩ iria cia thiri. Ũgakora nĩ ciambagia kinya gũcenjia rangi. Nĩ ciambirie gũtunĩhĩrĩra. Tondũ nĩ agĩthũire mũno ĩ. Kũrĩ ũrĩkora kinya makĩonana kĩmwĩrĩ, nĩ araigua ruo. Tondũ ici nacio rĩu cingĩrire njĩra ĩrĩa yao ciarĩ nacio. Ici cia fungi, yeast infection, Nĩguo. Same case na mũndũrũme, ũrĩkorwo nake nĩ arethũa mũno, ciĩga-inĩ cia thiri, kwĩna mwĩthũa mũingĩ mũno. Na rĩu menye rĩu Ũgakora kwanja rĩu nake haha nĩarutaga gĩko. ndĩagĩciria atĩrĩ angorwo nĩ kĩga kĩa mũndũrũme, mũndũ arethũa na thĩinĩ, arĩgũka mwĩthũa na thĩinĩ. Ĩni kana thĩinĩ atangĩhota gũthũa. Rĩu mũtumia akĩrĩ mwega nĩ ũkĩhota gũthũa. Mũndũrũme arĩkaiguagĩra thĩinĩ. Na kũrĩ igũgĩũka kinya ciaro-inĩ kũu ũgakora nĩ ireka atĩa? Tondũ kũrĩa nakuo nĩ kwĩhithĩte mũno. Banga icio ndakwĩra ciĩ ngothi-inĩ. No rĩu cingĩthiĩ ũkore environment ĩrĩa nĩ yatuĩka conducive. Ũgakora nacio nĩ ciĩka atĩa? Mũndũ ũcio nĩagĩa na mathĩna macio. Ũcio nĩ thĩna wa yeast. Na ũguo ũkĩrehagwo nĩ andũ arĩa mahũthagĩra antibiotics. Ũtarĩ kĩndũ ũrathondeka. Andũ arĩa matarakĩrora ũtheru thĩinĩ wa ciĩga-inĩ iria ciao. Ũhoro wa gwĩkĩra kinya nguo hehu. Rĩngĩ itagĩkĩte atĩ na andũ mena mũrimũ wa cukari. Ũngĩgakinya handũ ũkore rĩngĩ nĩ ũragio nĩ yeast infection, tamba ũthiĩ ũthimwo cukari, tondũ no ũkore ndanona andũ ũgakora mũndũ atũrathondekagwo, kumbe ona akoragwo na mũrimũ wa cukari. Ta ndigithũkanĩria rĩrĩ ũhoro wa gĩko gĩkĩ gĩa kũingĩra na yeast. Gĩko gĩkĩ gĩtũgire gĩa kuoya kĩrĩa gũnjĩre nĩ bacteria iria Kĩa rĩngĩ bacteria mũirĩtu rĩ. ndanehura wega. Iria rĩngĩ nĩ irĩũka cigoka ta irarehe kaũndũ ka white, karangi ka white. Yeast. Ĩrĩa ya yeast. Na ũrĩkora ĩroka tarĩ maziwa mara. Nona iria imata ũguo, arĩruta gĩko ta kĩu ũguo mũtumia. Na rĩu ũgakora rĩngĩ ĩtina kamũnungo gatarĩ kega ũguo. Ũgakora kĩna rĩu harĩ gĩko kĩrĩa gĩrĩũka kĩa STIs. Ngwĩciria nĩ hau rĩu tũgũcoka. Tũthiĩ rĩu ha Tũthiĩ mĩrimũ ya STI nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩonanagia mũndũ STI, ĩgwatanagio. STDs, ĩyo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio kĩmwĩrĩ. Yeah. Na gũtuĩka ĩgĩtagwo STDs kana STIs, ti othe kĩgwatanagio kĩmwĩrĩ. Kwĩ njĩra ta mĩthemba ĩtatũ ũguo. Kĩndũ kĩa mbere no ũgĩe nĩ ũndũ wa kuonana kĩmwĩrĩ. No ũgĩe ũngĩtukana na thakame ya mũndũ wĩna thĩna. Tũkĩaria ũhoro wa STIs rĩ, nĩgetha mũthikĩrĩria nĩgetha ahote gũkĩerewa wega rĩ, tũkĩaria ũhoro wa STI tũraria ũhoro wa kĩndũ ta syphilis, gonorrhea, kĩndũ gĩtagwo chlamydia, trichomoniasis, hepatitis, HIV, harĩ ĩngĩ ĩtagwo chancroid. Icio nĩcio STIs, no ikĩrĩ nyingĩ mũno. Koguo ũngĩkora kĩndũ rĩngĩ mũndũ thakame, especially andũ arĩa mahũthagĩra ndawa cia kũrebia, no ũkore mũndũ Nĩ mũrashare, kũrĩa, nĩ mũrashare agerera gacindano ũcio karĩa. ũreka atĩ, mũndũ ũcio agĩkorwo na hepatitis, ũrĩa nĩekũgwatwo. Angĩkorwo na HIV, ũrĩa nĩekũgĩa. Angĩkorwo na syphilis, ũrĩa nĩekũgĩa. Ona gonorrhea. Koguo, gonorrhea ca. Eh. Koguo thakame ĩtukanĩte, Gonorrhea ndĩgwatanagio na gonorrhea ndũkũgũ- gonorrhea na chlamydia icio cironanwo kĩmwĩrĩ. Oh. Koguo thakame ĩtukanĩte Aya nĩ mũndũ na ũkũgĩa. gonorrhea nĩ kuonana kĩmwĩrĩ. Nĩ kuonana kĩmwĩrĩ. Haya. Koguo no ũgĩe thakame ĩtukanĩte. Haya, harĩ njĩra ĩngĩ nayo ĩgĩagwo. Na nĩkĩo wonaga atumia rĩrĩa mathiĩ kiriniki rĩ, nĩ mathimagwo mĩrimũ ĩno. Tondũ no ũgwatie rũnyingĩ kuma mwana. Kuma mũtumia mwana ũrĩa no agĩe. Ũngĩkorwo na ta Ai, HIV, ai, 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 ai. na rĩngĩ ndũrathiĩ kiriniki kũrorwo wega, mwana ũrĩa no amũkĩre ũgwati-inĩ. Mĩrimũ ta ĩno ya gonorrhea na chlamydia rĩ, ũngĩthiĩ nyingĩ ũkorwo wĩna thĩna ũcio, na mwana ũrĩa agĩũka gũciarwo ndwathire thibitarĩ, mwana ũrĩa kĩndũ kĩa mbere, kĩndũ ta chlamydia kaingĩ nĩ affectaga maitho mũno na kinya njĩra ya kũhuhia. Ĩrehagwo nĩ bacteria ĩtagwo chlamydia trachomatis. Kuona nĩ ũrĩkora mwana ũrĩa waciarwo nĩ mũtumia wona thĩna ũcio na ndathondekirwo, either ena gonorrhea kana chlamydia, mwana ũcio ũgakora nĩ athũkire maitho. Ũgakora mwana nĩ agire thĩna wa maitho. Na thĩna ũcio umire kuma kĩ? Kuma mũtumia ũrĩa ndathondekirwo. Kũrĩ thĩna ĩngĩ ta syphilis, ũgakora mwana nake nĩ affectwo, ngothi nĩ ambia gwĩka atĩa. Koguo bacteria ici cia STIs rĩ, ti bacteria peke yake. Kũrĩ irehagwo nĩ bacteria, kũrĩ cia virus. Virus tũraria ũhoro wa hepatitis, tũraria ũhoro wa HIV, tũraria ũhoro wa herpes simplex virus, na kũrĩ irehagwo nĩ parasite. Ĩyo nĩ mũthemba ũmwe tu, ĩtagwo trichomoniasis. So trichomoniasis nĩyo ĩrehagwo nĩ bacteria ĩtagwo Trichomonas vaginalis. Nayo nĩ ĩrĩ gĩko, no gĩko rĩu kĩo ũrakora nĩ kĩrambia kũruta harufu ĩroka ta ya thamaki, mũnungo ũroka ta wa thamaki. Mũrukĩ wa thamaki. Yellowish, Thamaki nguo. discharge, Kana discharge thamaki. cia STIs rĩ, icio rĩu ũkoraga nĩ ta mahira. Rĩu mũmũrona tarĩ mahira, kũrĩa ũgakora mũndũ ũcio ena discharge iroka ya yellow green. Na ĩkanunga ũru mũno. Ĩkanunga ũru mũno. Andũ acio nao nĩ ũkoraga makĩonana kĩmwĩrĩ mena ruo rũingĩ mũno. Kũrĩ na kũrĩ ũrona makĩona thakame, makĩonana, mũgongo ũkamatura mũno, ndathi ĩkamatura mũno. Mena mathĩna marĩkũ? Mena mathĩna macio. Harĩ kĩndũ kĩngĩ twĩhutia harĩa, gĩtagwo ĩrĩa prostate. Ngaĩ. Ngaĩ ĩrĩa ya mũthiori. Mũthiori. Prostate ĩ harĩa thĩ wa Thũngĩ. Wa thũngĩ ya mathugumo. Na Yes. tũkoragwo twĩ twĩrĩ ũguo. Kũmũberethi ũrĩa ũkoragwo ũgereire hau. Ngaĩ ĩno nĩ nene? Nĩ koragwo ĩ nene? Aca, nĩ kanyamũ kanini. Kaigana ta kĩ? Nĩ kanyamũ kanini mũno. Kanyamũ ta ka inji ta inya ũguo ithatũ hau. Kanyamũ kanini mũno. Ko ti kĩndũ kĩnene? Ti kĩndũ kĩnene. So ngaĩ ĩrĩa rĩ, nĩ ĩroraga maũndũ matatũ. No ĩgĩe cancer ya mũthiori, nĩ ĩtagwo prostate cancer. Nĩ ĩgĩaga thĩna ũngĩ wĩtagwo BPH. Ĩtagwo benign prostatic hyperplasia. Na nĩ ũgĩaga kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo prostatitis. Koguo thũngĩ ĩrĩa nĩ ũndũ wa gũkorwo mũberethi ũrĩa wa urethra ũgereire hau rĩ, nĩ ũhihinyaga njĩra ĩrĩa ya mathugumo. So ũgakora mũthuri ũrĩa, rĩu ĩno nĩ athuri ma kuma mĩaka rĩngĩ mĩaka mĩrongo ĩtano gũthiĩ na igũrũ, na ũthona kuma 45, nĩ ũkora nĩ mambia gwĩka. Kĩndũ kĩa mbere, mũthuri ũcio gũthiĩ gũthuguma, mathugumo nĩ maregaga kuma. So ũgakora mwarũgamio handũ nĩ ngari, mwathiĩ gwĩteithia, ũgakora mũndũ arũgamĩte o hau, ũgoka karĩkia ũrĩa ũgwĩka, we arĩ o hau, make nĩ maregire kuma. Na nĩ aramaigua. Nĩ aramaigua. Na kũrĩ mahihinyaga, no kana nĩ megwĩka atĩa. So kĩndũ kĩa mbere nĩ mathugumo kũrega kuma. Na kwĩ mahinga makahinga biũ. Kĩndũ gĩa kerĩ, ũgakora mathugumo macio matua gũthuguma rĩ, marathiĩ magĩtithatithagia. Magatithia makauma manini, magatithia. To thũngĩra nĩ hihinyire urethra. Koguo matirauma kĩ? Matirauma ũrĩa kwagĩrĩire. Kĩndũ gĩa kerĩ, kũrĩ mariuma mena thakame. Ĩgĩkorwo ngaĩ ĩrĩa nayo nĩ ĩkĩimbire mũno. Kũrĩ ũrĩa ũkora mena kĩ? Kũrĩ ũkora mena thakame. Na kũrĩ wakora arĩkia gũthuguma rĩ, mathugumo marĩa nĩ matigaraga. Kũrĩ ũrĩkora rĩngĩ angĩkorwo ena nguo rĩngĩ ya rangi ta mwerũ ũguo rĩ, nĩ ũrĩkora mũndũ nĩ arĩki no akora nĩ nguo ciake nĩ ciĩkire atĩa? Nĩ njigũ. Nĩ njigũ mũno. Tondũ nĩ yagĩa na dribbling ya mathugumo. Mathugumo marĩa matirahota kũhinga wega. So maraikara magĩkaga atĩa? Magĩtataga. Athuri acio nĩ ũkora akinya makĩonana kĩmwĩrĩ rĩ, maĩ marĩa, tondũ thũngĩ ĩrĩa nĩyo ĩrutaga seminal fluid, maĩ marĩa ma ũciari Maumaga kuma he thũngĩ ĩrĩa. Koguo ũngĩthiĩ ũkore thũngĩ ĩrĩa nayo nĩ ĩgĩire thĩna rĩ, akĩonana kĩmwĩrĩ, seminal fluid yake ĩriuma ĩna thakame. Ya mũndũrũme. Ya mũndũrũme, ũkakora nĩ ambia kuona kĩ hena gathakame arona. He gathakame arĩka atĩa. Koguo either ĩkorwo nĩ BPH kana ĩkorwo na prostatitis. Kana ona korwo no cancer ya mũthiori. Ũgakora ndariri kaingĩ nĩ ithiĩ igakuhanĩrĩria ũguo. Rĩu ndagĩtarĩ rĩ, nĩ njũĩ andũ nĩ maroka kũrĩ we. Nĩ mathĩna ũrĩkũ ũrona rĩu ũgũmĩire andũ na njĩra nene mũno? Mathĩna ta macio ma prostate, especially harĩa na nĩ he bata mũno ona njugire haha ũguo, tondũ andũ nao nĩ maregaga gũthiĩ thibitarĩ. Okorwo mũndũ rĩngĩ mathugumo nĩ maregire kuma, kana agĩthuguma akorwo na thĩna mũingĩ mũno, kana nĩ maturagwo mũno ĩ. Wĩ mũthuri gũkinya kuma mĩaka 40, nĩ wagĩrĩirwo gwĩka o kĩndũ gĩtagwo PSA. Gũkinya Prostate mĩaka 40. specific antigen. Ya kũrora kana rĩngĩ ithimi ya between 0 to 4 nanograms, eh. Koguo harĩ ũndũ ĩngĩthiĩ ĩkĩre, ĩngĩkorwo nĩ ĩrathiĩ nja wa range ĩyo, okorwo mũndũ ũcio no akorwo rĩngĩ hatĩka. Rĩu no twĩmenya kana rĩngĩ ĩno nĩ cancer ĩroka ĩ, kana nĩ BPH, kana nĩ prostatitis. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. Nĩ wagĩrĩirwo gwĩkwo kinya scan ya prostate, prostatic ultrasound, eh. Ĩkarora ngaĩ ĩrĩa, ĩkorwo nĩ imbĩte rĩ, ndũgũkĩrora ĩkĩimbĩte atĩa, ĩkĩimbĩte mũimbĩre ũhana atĩa, na ĩkorwo ĩna maũndũ mangĩ No mareka atĩa. Wĩna mĩaka 40 wagĩrĩirwo kwamba kũigua guoya PSA ĩngĩkĩra ikĩro iria ciagĩrĩire. Normal nĩ 0 to 4 nanograms. No rĩngĩ nĩ ĩgĩthiaga. Kũrĩ ũndũ ĩngĩkĩambata ĩkorwo rĩngĩ rĩu yathiĩ igũrũ mũno, rĩu nĩ yambia. Although rĩu hakĩrĩ maũndũ ma gũkorwo akinya kuoya biopsy ya prostate iria ĩkĩrorwo kana nĩkĩ, kana rĩngĩ nĩ cancer kana nĩkĩ. Koguo kĩu nĩ kĩndũ kĩgomagĩra andũ mũno. Yeast infection icio ndaria ũhoro wacio, nĩ igiaga andũ mũno. Ona STIs, especially andũ aya anini. Na STIs njuge to kuonana atĩ kwa mũndũrũme na mũtumia, thikũ ici no akiuga maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Mũndũrũme ũyũ nonana na mũndũrũme ũrĩa, to marĩkĩhũthĩra njĩra iria marĩhũthĩra. Njuge bacteria ici cia STIs kaingĩ nĩ cihithaga kũndũ ta kũna. Gwĩ cikaraga kanua, gwĩ cikaraga njĩra-inĩ cia mathugumo, gwĩ cikaraga njĩra-inĩ ya kĩoro, kũrĩ cikora mũmero. Kwĩ he mũndũ ũrĩkora ndariri ciraumbũthũka kũndũ tofauti. Kuma na Kwĩ kanua. mũndũ ũrĩkora rĩngĩ nĩ agĩire tarĩ kĩhuti. Especially kwĩna kĩndũ ta herpes simplex virus, eh. Ũgakora nĩ agĩire tarĩ kĩhuti gũkũ, na kũrĩa ciĩga ciathirwo akorwo na mathĩna ta macio. Kũrĩ na ũkoraga magĩa rĩngĩ ta thundo njĩra-inĩ ciao cia ũciari. Kwĩna thundo iragĩa kũu, kwĩ iraimba, kũrĩ warts, ũrĩkora mũndũ agĩire tarĩ ta tũmbatata, agĩa tarĩ tũmbatata ĩ. Ũgakora ndariri nacio ihana ũguo. Kũrĩ nao marĩthũka ngothi, ũgĩkorwo wĩna kĩndũ ta syphilis, ũgakora ngothi nayo nĩ ĩkire atĩa, nĩ ĩrĩthũka. Mathĩna maya mothe rĩ, mangĩikara mũno, complications. Tondũ ũngĩikara nyingĩ na thĩna ũrĩa ndũrathondekwo rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ marehaga infertility. Ndũngĩciara. Nĩnyonete andũ aingĩ mũno magĩte ciana, no mũndũ ũcio wa tuĩria history yake rĩ, anakorwo na infection cia STDs. Kĩndũ kĩrĩa ciĩkaga ithiĩ ikahinga fallopian tubes. So tube ĩrĩa yahingwo, ũrĩkora mbegũ na sperm itirionana. Tondũ njĩra nĩ yekire atĩ, kwa mũndũ ũcio gũtirĩ gwakagĩa mwana. Mũndũ ũcio angĩbahatika agĩe mwana, nĩ agĩa na high chance ya kũgĩa na miscarriage. Tondũ ũgakora rĩngĩ njĩra ĩno nĩ ĩhũthire mũno ũkagĩa na ũgakora mũndũ ohaga nda no nĩciĩkaga atĩa, nĩ ciumaga. Angĩgĩa mwana rĩngĩ ũgakora mũndũ ũcio nake rĩ, kana rĩngĩ gaciarwo rĩngĩ gatekĩte atĩa, gatakinyĩte. Arũme nao, infection ici nĩ cithiaga mbegũ-inĩ iria cia mũndũrũme. Cingĩra harĩa nĩ irehaga mathĩna ta matatũ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ irehaga thĩna wĩtagwo orchitis. Ĩyo nĩ inflammation ya testis. Ũgakora mũndũrũme ũrĩa ena ruo mũno thĩinĩ wa mbegũ-inĩ iria ciake. Mũhuko ũrĩa wĩna ruo rũingĩ mũno. Harĩa Nĩ araturwo mũhuko-inĩ. mũno. Ũrĩ mũhuko-inĩ ũrĩa ũkuĩte mbegũ iria. Ũkaigua ruo. Kwĩna ruo rũingĩ mũno na kwĩna tarĩ ũrugarĩ wĩ kũrĩa ena thĩna wa orchitis. Kũrĩ magĩaga kĩndũ gĩtagwo epididymitis. Thĩinĩ wa testis rĩ, mbegũ ciathondekwo he handũ cigagwo, hetagwo epididymis. Nĩ hathiaga nĩ ũndũ wa STIs nĩ cithiaga ikaingĩra hau, cigatũma mũndũrũme ũrĩa agĩe na infection ĩtagwo epididymitis. So ũgakora mũndũrũme ũrĩa rĩ, nake nĩ araigua ruo. Na infection icio nĩ ithiaga ikahinga kamũberethi getagwo vas deferens, karĩa karutaga mbegũ igathiĩ igatukana na maĩ marĩa ma prostate na marĩa marauma seminal vesicles. Koguo mũberethi ũrĩa wahinga rĩ, mbegũ iria itiriuma. Ciriuma igakinya hau igeka atĩa? Koguo mũndũrũme ũrĩa arutaga maĩ ma ũciari, No no matirĩ na ndakamenya. mbegũ. Ndakamenya tondũ we arĩonaga Mbegũ maĩ nĩ aramona. mbegũ igũcoka mwĩrĩ? Itikĩhingĩrĩirio kũrĩa tondũ mũberethi ũrĩa nĩ ũhingire. Hau ihingĩrĩirio nĩ ikũrwara? Tondũ itinauma? Rĩu tondũ nĩ ihingirwo rĩ, kĩndũ kĩrĩa rĩka rĩu mathĩna ma ũraigua ma nĩ arĩturwo, nĩ arĩimba, complication icio. Ũgakora mũndũ ũcio arĩrutaga maĩ ma ũciari, no matireka atĩa? No matiraciari, matingĩciarithia. Matingĩciari, no ndakamenya tondũ arĩonaga maĩ marĩa nĩ maroima. No maĩ marĩa nĩmo makuaga mbegũ. Tondũ maĩ mariuma kũrĩa gwĩ prostate na seminal vesicles. Koguo ndarĩmenya. Kĩndũ kĩngĩ ũgakorwo na hinya wa ũndũrũme nĩ ũthiaga thĩ, wĩna infection ta ici. Kũrĩa ũkoraga mũndũ ndaramenya akĩrugwo kana nĩ kũrogwo arogirwo. Tondũ hinya wa ũndũrũme nĩ wathire thĩ nĩ ũndũ wa infections irĩkũ? Icio. Nĩ ũndũ wa infection ici. Infection ici nyingĩ cingĩingĩra ta iria tũkoragia ũhoro wa kidneys-inĩ rĩ, cingĩthiĩ ciambie kũhutia higo. Mũndũ ũcio nake nĩambia kũgĩa mathĩna ma higo. Nĩambia kũgĩa na Na ũnjĩrire higo no chronic cirehaga kidney pressure. failure. Njugire higo nĩcio irĩ control pressure yaku rĩrĩa ĩruta wĩra. Cukari. Nĩ irĩteithia gũthondeka thakame. Ona mahĩndĩ tondũ he vitamin D ĩka atĩ ĩthiaga kũ-activate-rwo thĩinĩ wa higo. He hormone ĩrutagwo thĩinĩ wa higo ĩteithagia gũ-convert vitamin D nĩgetha ĩtuĩke active. Koguo ũhoro wa mahĩndĩ nake nĩ ũrĩka atĩ. Kũrĩ andũ nao marĩgĩa na thĩna ũcio wa STIs, magĩe na thĩna wa marũngo. Arthritis ĩtagwo reactive arthritis. So ũgakora mũndũ atũraga athondekagwo arthritis. No nĩ ya mĩthemba mĩingĩ. Ndanaigua mũkĩarĩrĩria ũhoro wa arthritis mũno. Yeah, nĩ twamĩaragia. Rheumatoid arthritis, osteoarthritis, rĩu kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo reactive arthritis. Ũkoraga mũndũ ũcio marũngo make nĩ magĩire thĩna, atũraga aturagwo nĩ marũngo, mũgongo ũtũra ũturaga, rĩngĩ cirĩ thĩna wa kĩ, no thĩna ũyũ nĩ bacteria ici ciaingĩrire thĩinĩ wa mwĩrĩ igĩtũma kũgĩe na inflammation kũrĩa mahĩndĩ-inĩ, akagĩa na reactive arthritis. So icio nacio no complications. Koguo na njĩra nguhĩ ũratwĩra andũ maikare makĩroragwo, na guo ena gathĩna nĩ wega mũthuri magoka na mũtumia kana mũndũ agoka na Rĩu mwendwa rĩu ũcio nĩguo wake. thĩna ũrĩa ũngĩ, tondũ ũkoraga mũndũ rĩngĩ akĩrwara, rĩngĩ nĩ agĩthire kũrĩa athire, ndarenda gũkĩmenyeka, athiĩ agathonde Agathondekwo. Athondekwo, agacoka gwake, akagwatio ũrĩa. Rĩu ĩkoragwo ĩ cycle. So by the time maroka kũmenya, mũrimũ ũcio nĩ ũtheremire mũno. Koguo kĩndũ kĩa mbere, mwatua gũthondekwo, mũgathiĩ thibitarĩ mũrĩ erĩ. Ndũgathiĩ gũthondekwo wĩ wiki. Thaa ici wathondekwo wĩ wiki nĩ ĩratũra. Tondũ ndaiguire gwĩ mabũrũri gũkoragwo na watho, ndũngĩthondeka mũndũrũme STI ĩika. Ĩni, tondũ kũmũthondeka na mũtumia wake ndanathondekwo, megũthiĩ monane kana athiĩ onane na ũngĩ, ũgakora mũrimũ ũcio nĩ ũreka atĩa. Rĩu mĩrimũ ĩthiĩ Ũratherema. ĩkĩgwatanagio ũguo. Koguo kĩndũ kĩa mbere, wambi kũigua ndariri ta icio, nĩguo mathugumo nĩ maragũcina, nĩ mararega kuma, wĩna mahira, ũrona nĩ ũrona thakame, kamũruke gatarĩ kega, kamũrukĩ gatarĩ kega, ũkaigua ca nĩ ũbatiĩ gwĩka atĩa, kũrora, tondũ ta rĩu infection ta icio cia STI ci he mathĩna mangĩ irehagĩra atumia metagwo PID. Ũgakora mũndũ nĩ agĩaga na thĩna wĩtagwo pelvic inflammatory disease. Ũgakora ciĩga iria ciake cia pelvic, kwambĩrĩria cervix, ũgakora nĩ agĩire cervicitis, ũgakora uterus nĩ ĩgĩire na thĩna, fallopian tubes nacio nĩ igĩire na inflammation kinya kũrĩa matumbĩ moimaga. Ũgakora mũndũ ũcio kinya kũgĩa gwake mwana na andũ acio, rĩu ũkoraga kinya rĩrĩa period ciatua gũka cina ruo mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ma PID. Yes. He mũndũ ũranjĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgĩũka ũka na diagram, tondũ nĩgetha Oh, mũndũ akanyita, nĩgetha nĩtũkamĩkĩra. mũndũ akanyita harĩa higo irĩ, Eh, harĩa ciũkire. karuta harĩa blood thũngĩ ĩrĩ, ĩno ya njĩra ĩtagwo atĩa? He tũmĩbere Ureter. twĩtagwo atĩa? Tumire kidneys, ureter, Oh, ureter. tũke thĩinĩ wa thũngĩ ya mathugumo, tũke na urethra, tũke tumĩte. Nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ ũgatwĩra. Ngwĩciria tũgoka na mbica nĩgetha tũmatwarĩre, tũmatwarithie wega nĩgetha maere. Rĩu twanyita, tondũ twahunyĩrĩra maũndũ maingĩ mũno. Mũno. Rĩu hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũgakorwo twĩ specific. Rĩu ngwĩciria- Twangorwo ango tũkarora prostate, tũkamĩrora prostate ĩyo. Ĩtheri. Ango tũkarora nginya ngoro ta mũrimũ ũcio wa candida, wanjĩrĩra Candidiasis. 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 Candida albicans, yeast infection. Aingĩ mamĩũĩ yeast. Nĩ tũrĩroraga mĩrimũ ĩyo ũmwe kwa ũmwe. Rĩu no tuoe ũmwe, ngwendaga at least twambe twĩke atĩrĩrĩ, nĩgetha mamenye he ngũrani ya mathĩna macio, tondũ rĩngĩ Thank you. mũndũ matimenyaga. Asante sana. Thank you. Kamau, ndũngĩaga kĩũria kwĩ ndagĩtarĩ Mũnyoro? Mũnyoro nĩ angenia. Na nĩ aracira wega na GVN. maũndũ maya rĩ, wamathikĩrĩria rĩ. 48 na ngara naguo my brother ĩtagwo Kamau wa Mũnyoro ĩ. Ũcio nĩ mũmbunge wa kũrĩa Kĩgumo. mwena wa Kĩgumo, tiga ũcio my brother ũngĩ. Aya. Gwitũ twĩna Njoroge na twĩna Kamau, athikagĩria ngoyo mũno. Anjĩrire Sunday ũkamũthakĩra cia wake Rũtara back to back. Sawa sawa, nĩngeka ũguo. Na thengiũ nĩ gũtũtara, nĩ watũtara wega. Ndakena. Mũndũ no aconoke gũkũria kĩũria, ende kwaria nawe arĩ guo, ĩ tondũ nĩ njĩra ya Ta rĩu ta mathugumo. haha gacĩra ka mathugumo ndũkarĩ ona thiri. Ĩke na thiri kau na mũngĩmorera haha morie nĩ mekũremwo. Ona ciũria ndĩraciona haigua ngaremwo ngũria atĩa na kĩrĩa Ngaremwo kwanja ngũria kĩngĩ ona nĩ wekaga, Kamau, nĩ kũmũgweta nĩ namba ndĩrenda maharagĩrie karamu ga kwandĩka. Nĩkĩo igua ndongerera ũguo araiga. Aingĩ maranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ maiguaga ruo makĩonana kĩmwĩrĩ mũno. Kĩu nĩ kĩndũ tũrĩarĩrĩria thutha mũtheri Dyspareunia. hĩndĩ ĩrĩa tũrĩũka. Ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo dyspareunia. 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 Ruo rũrĩa kuonana makĩonana kĩmwĩrĩ. Ũkaigua ruo. Ũgakora njĩra ĩyo nĩ yagire inflammation. Nĩ ũndũ wa infection. Na nĩ Nĩ tũraria ĩrĩ. ũhoro wacio. Mũndũrũme rĩngĩ nĩ agire infection nake, koguo urethra ĩrĩa yake nĩ he kĩũria ũnjũririe atĩrĩrĩ, urethra ĩno no ĩrĩruta maĩ marĩa mũciari kana mbegũ iria, koguo angĩkorwo nake nĩ ĩgire na infection kana inflammation, ciregerera o hau, koguo ĩkorwo hena no araigua ruo. Mũtumia nake njĩra ĩrĩa yake rĩ, nake nĩ ĩgire na inflammation, koguo nake no araigua kĩ, no araigua ruo. Gwĩciria tũrĩũka tuoe mĩrimũ ĩyo o ũmwe kwa ũmwe. Rĩu Kamau, hĩndĩ ĩyo ngũragia kĩũria kĩu rĩ, nĩ mũndũ ngwendaga ahoe Harĩrie, karamu. akwandĩka. Nĩgetha Tũgĩkorwo akĩũria kĩũria gĩkorwo na kĩũria mũira. Ĩ, na rĩrĩ, mũndũ mũgima biũ ũtarĩ na thĩna wa mwĩrĩ rĩ, abatiĩ gũthuguma mathugumo mahana atĩa? Mathugumo, rangi wa mathugumo kaingĩ nĩ ũcenjagia tondũ noguo rĩera rĩikara. Rĩu ũrĩa ũrathugumaga kwĩna riũa mũno, ndũngĩthuguma ta rĩu thaa ici, tondũ wa mbere, ta rĩu rĩrĩa kwĩna riũa mũno rĩ, mwĩrĩ wĩ njĩra nyingĩ mũno cia gũte. Nĩ tũkĩambia nĩ njukire ũhoro wa excretory Excretion, system na ngothi nĩ njĩra ĩmwe ya Gũtegĩko. gũtegĩko. Koguo rĩrĩa kwĩna riũa mũno nĩ ũndũ wa gũthigina rĩ, nĩ ũkoraga nĩ ũrate, mwĩrĩ waku nĩ ũrate maĩ mũno na kĩ na njĩra ya ngothi. Koguo marĩa mariumĩra mathugumo-inĩ rĩ, matirĩkorwo marĩ maingĩ, koguo nĩ ũrĩkora hingo mathugumo maku nĩ so deep, nĩ karandi mũno. No Na mathugumo hĩndĩ ĩyo rangi gũtuĩka waguo so rĩ, deep nĩ gĩkara kĩhana atĩa? Aba yellow, ta yellow ici ũguo. Aba no rĩu kũrĩ marĩa ũrĩkora kĩrorete nĩ kĩngũrũndi. No kũrĩ marĩa rangi wa mathugumo heo nĩ kĩndũ gĩtagwo urochrome thĩinĩ wa hemoglobin ya ngũkwĩra ũhoro wacio cia break down rĩ, he end product ĩtagwo urochrome, nĩyo ĩrutaga karangi kau gakĩ ka mathugumo. No rangi wa mathugumo nĩ ũcenjagia kũringana na kinya ndawa iria ũrahũthĩra. Kwĩ ndawa ciĩkaga atĩa na rĩu kinya mĩrimũ ta ĩno nĩ ũrĩkora nyingĩ rangi nĩ ũreka atĩa. No rĩu rangi wa mathugumo kaingĩ nĩ aba, no rĩu no ũcenjie to deep depending kũhana atĩa na kũrĩ ona infection. Koguo mathugumo marĩa Ũngĩkora mũndũ mathimwo rĩ, arathuguma mahana makĩoneka. rangi wa theno yakwa. Ah, rĩu icio rĩu naguo kũrĩ mũndũ rĩngĩ ũkora rĩngĩ Gĩkĩ nĩ kĩ yellow. Yellowish rĩu nĩ rangi ta ũyũ ũguo. No rĩu kũrĩ ĩrĩa pale, kwĩ deep, depending. No mathugumo marĩa mathimwo rĩ, nĩ maroragwo kĩndũ kĩa mbere pH, kĩndũ twĩtaga specific gravity, nĩ tũroraga kĩndũ ciĩtagwo leukocyte. parcels, indo ta icio ũguo. Koguo nĩ marĩtwĩra. Tareke njũrie gĩa Kamau o rĩngĩ kiuga yũngĩona mũndũ arathuguma thumo clear matarĩ na Kũrĩ nginya kĩrĩ nginya akĩnyuire maĩ mũno. Na maĩ nĩ wega mũno kũnyua maĩ, to higo ici rĩu rĩrĩa ciĩrũaga nacio, ndakwĩra wĩra ũrĩa higo ciĩkaga, pressure no iriũkĩra. Yes. Thank you mũno. Tũhe namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ angĩenda kwaranĩria nawe. Mũndũ akĩenda kwaranĩria na niĩ rĩ, no ahũrĩre namba yakwa ya thimũ 0728 0728 630 630 630. Haya, ĩno namba njega. 0728 630 630. Ĩyo nĩ hũthũ. Nĩ hũthũ mũno. Ngwĩciria mũndũ angĩkorwo gũthiaga na kĩrĩa rĩ, nĩ hũthũ mũno, 0728 630 630. Na ngoragwo Nairobi. Mũndũ agĩbatara rĩngĩ gũkĩnyona, no akĩnyone Nairobi. Nairobi, nyũmba ĩtagwo Sunrays House, he mũkawa wĩtagwo Roast House, na kamwe ngwĩciria mathiaga kũrĩa nyama hau tene. Na harĩa matatũ tene. cia gũthiĩ Nyandarua Andũ cioyagwo. hau ngari icio Turaga. cia turaga rĩ, he ngoroba ĩtagwo Sunrays House hau ũguo. Ndigwĩciria andũ aingĩ matiũĩ njĩra ĩno, matingĩrigwo mũno nĩ hau Roast House. Ningĩ rĩrĩa Kana ahũra ngari thimũ nĩ cia ũkũmũtarĩria. Na angĩhũra thimũ no ĩkorwo ũkĩrĩ mũgeni Nairobi rĩ, o kũrĩa ũkĩrĩ kana ũkorwo ũkĩrĩ o kũnene rĩ, ndũhũrĩre namba ndigwĩkwĩra. Asante. Ndagĩkwĩra namba hũthũ, 0728 630 630. Thank you mũno. Tuma na mũndũ wĩtagwo ndagĩtarĩ Mũthotho wa Mũnyoro. Mũnyoro. No rĩu kaingĩ ũkĩmwĩta Mũnyoro, ndagĩtarĩ Mũnyoro, no mũkũiguana. Na tũkwaragĩria ũhoro wa thĩna wa njĩra ya mathugumo, na ngũka nĩ wathoma maũndũ maingĩ mũno. Ndona ciũria nyingĩ mũroria haha, imwe ngaigua nĩ njega, no reke wĩyũrĩirie rĩ we harĩ ndagĩtarĩ, tondũ Kamau hĩndĩ ĩrĩa ĩgũgĩkinyĩrĩra kĩũria kĩrĩa ũkũria kĩna thoni kidogo rĩ, reke wĩyũrĩirie ndagĩtarĩ. Na namba nĩ akĩheana. Na nĩ ndaigua mwagĩa na gĩathĩ nĩ arĩũka rĩngĩ nĩgetha rĩu mwe ũndũ ũmwe ũmwe. Tue Kĩrĩa mũrimũ tweka rĩ, ũmwe. twahunyĩrĩra maũndũ maingĩ biũ, rĩu tũgacoka tũthiĩ specific. Angorwo ta rĩu ũguo twaria mũrimũ mũna rĩ, tũgatonya ũmwe wĩ kĩũmbe, tũkaũrĩkia na tũkoria ciũria. Nĩguo, nĩguo. Asante. Asante, thank you mũno. Ti ta gũkũ kumagwo. Thank you. Wĩgwatĩra indo na bei bacĩrĩre kuma gwa Kopia. Gemia nyũmba yaku na Vision Plus 32 inch digital HD TV DVB-T2 kana S2 na wall bracket ĩtarĩ marĩhi na 11,225. Kenera indo ici na ingĩ nyingĩ na thogora wa thĩ. Kopia, maisha rahisi. Fresh episodes now available on View Sasa. Makau, wamunenga nusu ya shares, 50%, Makau, 50. Wikata ndila. Ngali yenu yakwamia vai makanika ndokie na yakua nesa. Naukulia hivi kwani kwale. Come back, come back. Mike, nichawezi kulungana na maisha makwa makukithekani. Waikindunisi. Waikindunisi. Bita nakuwendete yaku akwendise kwiviguya. Kimbidi, a View Sasa original. Catch this new episode on View Sasa. Doug Learns turakwira asante thengio muno we uranyitanire na ithuĩ ũheani-inĩ wa title deeds cia project citũ kũrĩ we mũigithia witũ. Doug Learns nĩ tũrugũrĩtie.